Thutha wa birigiceni nyũmba-inĩ kwa mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩbango na ũkũria wa mataũni gũkũ Nairobi Patrick Anaro, maabithaa kuma komishoni ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ mahithũrĩtie ciringi mirioni 65.3. Kũringana na EACC, abitha ũyũ akoretwo akĩmũrĩkwo ũthuthuria-inĩ wa wĩgĩmaine na ungumania rũhonge-inĩ rũrũ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Today's operation yielded valuable evidentiary material to support the ongoing investigations, which include Kenya shillings 51 million 300,000 shillings, that is Kenya shillings, and US dollars 113,000 US dollars. The US dollars is approximated to be about 14 million, thereby giving us a total of about 65 million 300,000. Hamwe na indo ingĩ na iria cihithũrĩtio gwake nĩ ta ito cia mĩgũnda, mĩtambo ya kompiuta, ro ũndũ ũmwe na maratathi ma bata marĩa mabatiĩ gũkorwo wabici-inĩ cia kaunti. Other valuable evidence recovered include several title deeds, motor vehicle logbooks, laptops, land registration documents, motor vehicle sale agreements, approval plans from Nairobi County Government, mobile phones, and other digital electronic accessories that will support the ongoing investigations. Kũrerĩkana mbeca ici akoretwo agĩtũmĩrwo na njĩra ya thimũ oro ũndũ ũmwe na kũnengerwo ingĩ cirĩ baribari. There is a core team that deals with these approvals. And you realize that in many occasions, when it rains, some of the houses that had actually been approved for development come down. This could be as a result of corruption. Maya magĩthiaga na mbere, gĩkundi kĩa MCA kuma kaunti ya Nairobi nĩ maugĩte nĩ mekwambĩka ndereti mbunge-inĩ kwendekithia maabitha othe mararuta wĩra thirikari-inĩ ya kaunti gũthũrimwo. Tuna resume tarehe 9, ili itakuwa next week on Tuesday. Tutakuja na mswada, tunataka hao watu wote wafanyiwe lifestyle audit. Kuchunguza Nairobi City County, kuanzia governor, kuanzia watu wake wa ofisi wote na hao ma chief officer lazima wachunguzwe, wajue ni pesa ngapi wanaown Nairobi City County. Atongoria maugĩte kaunti ya Nairobi ĩkoretwo ĩgĩcoka na thutha nĩ ũndũ wa ungumania mũkĩrũku, makiuga rĩu Anaro abatiĩ gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.